Mudikiriria wakorwo ringi ndakunyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ĩno itũ njega twendete ya ũndũire na mĩtugo ya Mũgĩkũyũ thĩinĩ wa diaspora kana handũ harĩa hothe ũgũkorwo ũgĩthikĩrĩria thĩinĩ wa itoka ciothe cia bũrũri. Oro rĩngĩ ndĩkĩmwĩraga ngari ĩtakĩrĩ namba nĩ ya mũici. Niĩ ngĩtagwo Mwangi wa Mũirũrĩ, niĩ ndĩ mũcera wa mbere ya Mwenda na marika merĩ ma ũkũri wa thĩ niĩ ndĩ wa Mwangi, ngaciarwo nĩ Maina. Maina ikere ndikĩaragia ndigakĩgatanio na maitũ na ndakĩrĩ ng'ũndũ. Niĩ njikaragĩra gatũra kanini getagwo Dwekat gũkũ Boston, nĩkuo ikoragwo na andũ akwa, kuo tũgethagĩra wariĩ. Na hĩndĩ ciothe hĩndĩ ĩrĩa riũa rĩ mango-inĩ rĩhiũrĩtie ciana itegetetie ruoto tia rĩorete mbaire o mũthenya, nĩ njugaga nĩ thayũ. Nĩ kahinda kangĩ kega nyambe ndĩmũnyite ũgeni oro rĩngĩ, nĩ tondũ wa ũguo mũthiĩte na mbere na gũthikĩrĩria na ũguo mũthiĩte na mbere na gũsubscribe na kũlike thĩinĩ wa ng'enda-inĩ cia YouTube na Facebook. Na nĩ ndakĩmenya no mũrathiĩ mũkĩmenyaga kaũndũ kerũ ga gũtũguna na ga gũtũma tũthiĩ na mbere na kwĩyetha, na tũmenye nĩ ha twatereire makinya, na twĩyethe na twĩke kũringana na ũrĩa maithe maitũ mangĩendire twĩke. Ndamwĩrire tabarĩra ĩno, bata wa tabarĩra ĩno nĩ kwenda kũmenya mũno maũndũ marĩa matũkoniĩ kana maũndũ marĩa tũgĩkorwo tũkĩenda gũgĩkorwo tũkĩmeka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, nĩgetha tũtige kũgĩa na ndiro. Ndiro nĩ bad luck, ngwĩciria ndakĩmwĩrĩte hĩndĩ wengĩ kana thĩinĩ wa video-inĩ icio iria ngoretwo ngĩkĩra kũrĩa ng'enda-inĩ. Maũndũ marĩa mothe tũrĩkoragwo tũkĩaria thĩinĩ wa tabarĩra ĩno nĩ ma gũtũma tũmenye maũndũ marĩa matũmaga tũgĩe na ndiro thĩinĩ wa mĩciĩ itũ, na tũkaga gũtherema nĩ ũndũ wa kũneglect maũndũ marĩa hihi tũgĩkorwo tũkĩenda kũmenya. Ũmũthĩ ngwendaga tũrume, ndĩnagwetete hihi thĩinĩ wa video-inĩ icio ingĩ, no nĩ ngwendaga twarie ũhoro wa hinya wa kũracia. Tũracagia nĩkĩ, na mũndũ angĩrega kũracia nĩkĩ kĩngĩoneka? Nĩguo ndagwetete thĩinĩ wa video-inĩ icio ingĩ, no nyendaga gũcokera hanini kana ngai sister nini, nĩgetha tũmenye thĩinĩ wa kũracia ũriku na hinya wa kũracia nĩkĩ, na kĩrĩa gĩtũmaga tũracie nĩkĩ. Reke njuge gĩtũmi gĩa kĩrĩa gĩtũmaga tũracie nĩ kũhoya kĩrathimo kũrĩ aciari arĩa matũciarĩire atumia. Na kaingĩ hĩndĩ ĩrĩa wagũra na kũndũ kũu, automatically we ũtuĩka mwana wa kũu, ũgaciarwo kũu, na ũgagĩtuĩka we ũmwe wa kũu. Kwoguo hĩndĩ ĩrĩa wagĩtwara indo, hĩndĩ ĩrĩa watwara mbũri, nĩ gũkiuga we nĩ wagĩtuĩka ũmwe wa kũu, na nĩ ũrĩgĩthiaga na mbere na kũhe aciari acio gĩtĩo, nĩ tondũ matuĩka aciari aku. Ũndũ wa kerĩ, number two, nĩ very important, kĩrĩa gĩtũmaga tũracie nĩ kũhingũrĩra ciana citũ, tondũ tũkagĩa na ciana citũ na nĩ cikagũrana, nĩ gũcihingũrĩra njĩra ĩyo atĩ nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa magagĩkũra maigane, ona nĩ makagũrana, nĩgetha makĩanjĩrĩrie gũkĩgĩa na mĩciĩ yao. Na hĩndĩ ĩrĩa makĩgũrana, onao nĩ magakorwo magĩtwara indo o ta ũrĩa onawe ũtwarĩte. Ũguo nĩ kuga angĩkorwo we ndũtwarĩte indo kwa mũkaguo, onao nĩ makaremwo nĩ gũtwara, nĩ tondũ matingĩkwagarara we wĩ ithe. Nĩ tondũ mwana ndagararaga ithe, kahiga gakũrũ gatiagararagwo nĩ maĩ. Na angĩtwara mbere yaku nĩ kuonania nĩ atarĩrwo andĩkĩrwo kĩndũ gĩtagwo kĩagararu, na automatically mũciĩ wake nĩ wanjia kũgĩa na ndiro, nĩ tondũ nĩ akwagarara. Rĩu nĩgetha maũndũ maya tũke tũhingĩte marima macio mothe, twambagĩrĩria harĩa na kũrĩa gwa guka, nĩkamũnyũgũnyũgũ gakorwo kaharũrũkĩte. Tũkambĩrĩria harĩa harĩa guka, tũgoka tũharũrũkĩte harĩa baba, nĩyo awa
tugoka tuharuke tugoka hari ithue kana ithue na ithue nturaciria tumia itu ati kana nitugatigira ciana citu mathina maya madigereri nikio rona githeru mbeu njethe nitugiukirite muno ni tondu ngai niagituhete umenyo nigetha tutikanatigire ciana citu maundu maria magakorwo makimathumbura thiini wa uturo wao na magikinyirwo ni ndeto ino hindi iyo niguo tugakorwo tugicokia rui mukaro na ni hindi wathingimana na utigakorwo na uhoro wa ndigiriri ni tondu nitugakorwo tuhingite maundu ma mothe na nikio turarua muno kuheana kirira giki nigetha tumenye kana gukari ni araciirie social nake awari niwe babari ni araciirie mami indo iria ciatigarire ri ni ndware nigetha njira iyo yukenderete nigetha naniä rä hingå gutwarira mutumia wakwa na nä ngä thiä ngä racie na ni ngä rega kå mwana wakwa na mutigate ya ikoro doe ni ndi arashi na ile uke ndaki mutira thina munene muno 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 lakini tuge tutige kuga maundu macio ni mahituke ni mahinda maundu macio ni maito otore wika maundu mama otore uthiaga wira na wae kama maundu maku maundu maya aikoro we mugikuyu ni matukonie na no mwaka tumeke nigetha tuhote gukorwo tukiri mutarataraini njoke njuge we utaracagia we utaracetie umenye mutumia ucio uraikara nake ti waku muraikara tari girlfriend na boyfriend na we uracetie umenye ni uri na kirathimo kuma kuri ngai ni amu ucio waracirie ni muciari waku wa keri ni wacoka wahingurira ciana ciaku wakorwo marira kirathimo ni tondu we ni we kuria kwagiriire na warike gwä ka å rä a kwagä rä ire kwagä rä ire ona ciana ciaku nä cianyitwo nä kä rathimo kä u na ciarä kia kå nyitwo nä kä rathimo kä u onao hä ndä ä rä a magathiä kå gorana angäkorwo nä tuge for example å kä rä na må irä tu å rakenda gå kä hika na we wä ithe nä å gå ranä te å rä a kwagä rä ire nä å kahota kuoya indo cia må irä tu waku nä tondå nawe nä å twarä te no ndå ngä oya indo cia mwä rä tu waku agä korwo we ndå rä watwara koguo hä ndä ä rä a å geka å guo na haha nä horu mbara yambagä rä ria mbara njå ru må no kona andå nä manjia kunä kanga magå rå andå nä magä a na ndwari ä tarathira ya mä aka mä ingä nä tondå å ngä rora kå ndå kå ingä å ngä rora kå ndå kå ingä må ndå å rä a woya indo na ndatwarä te må ndå å cio akoragwo agä tarä rwo kä agararu na hau nä ho thä na å koragwo å kä ambä rä ria na thä na wambä rä ria handå hau å koragwo atä ndå ngä thira thä na å cio nginya hä ndä ä rä a we å getha harä a watendire makinya koguo ke tå thiä na mbere na kå menya kana kuma harä a rå gongo tå harå kä te nginya harä a we kana indo icio nä ndware nä getha tå tikanatigä re ciana citå tå tikanatigä re ciana citå mathä na twana na kå ndå kå ingä airä tu matarahika twana na kå ndå kå ingä tå karigagwo andå acio nä kä gä a tå ma må ciä må gima airtmå kä rega gå kä hika na ngai akiugä te andå må na agatiga nyina na ithe agä thi agä thondeke må ciä wake no hagä korwo ti å mwe kana erä no korwo andå acio ona må ndå nä arakä rä a kå hika kahika kagä a na må thuri wa mbere wa kerä nä kona ona thuri acio nä å ndå wa indo twä taga mä ruru nä ndatarire hä ndä ä yo ngä nä tondå mä ruru nä ahatirwo kora nginya ona thuri acio nä matiga atumia ao na mehera thä no tå ti wa gå kua ngira thä nä cio cikuaga akäona andå acio nä magä thiä å kä rinä nä tondå mä ruru nä kä ndå kä å ru må no no yå ragä andå na mä ruru ä congagä rä ria andå kwega kå hika na otoguo ngugaga å horo wa ndigä rä ri nä tå rore kuma harä a rå gongo kuma harä a rå gongo harä aguka ababa kana
uretoku uhoro wa ndigereri kana maracetie na ho uhoro wa meru turore kuma ha social wa mami kana ne you know mamu wanyu coke toke nginya harĩ we nĩ tondũ agĩkorwo kwĩna mĩruru we ndũkahika na ĩngĩra ya kweherio na ciana ciaku citikahika kwoguo maũndũ nĩ maingĩ twĩyethe tũmenye ndeto ĩno ĩngĩkorwo nĩ ha hihi tũngĩmĩrũnga nĩgetha maũndũ macio magĩkorwo ma gũkĩgacĩra maũndũ marĩa makoragwo makuĩte mburitanda mũno thĩinĩ wa mĩciĩ nĩ na ihiko-inĩ nĩ kũracia na mĩruru maũndũ macio mangĩkĩrorwo andũ no mahote gũkorwo magĩikara na njĩra njega thĩinĩ wa ũgĩkũyũ witũ gũtikoragwo na indo twĩtaga coincidence gũtikoragwo na accident gũtikoragwo na incident ũndũ wothe ũrekĩka na mwaka ũgakorwo wĩna gĩtũmi especially hĩndĩ ĩrĩa hoka atĩ mũtumia nĩauma gwaku na nĩ athiĩ na ciana na agũtiga kĩbunga macho gũkoragwo atĩ ũguo nĩguo we wathĩrĩirio nĩ tondũ nĩ waregire gũtwara indo kũrĩa wĩtũraga wenjaga ndoma ngurumo ndĩgĩciune rũkomo no ndũrĩ watwara kĩndũ kũrĩa kuo we wĩ mũici ũtaragĩrwo we wĩ mũici na mũthuri na mũtumia na mũtumia ũcio angĩhĩtia oime gwaku ore athiĩ na ciana athiĩ aracĩrie mũthuri ũngĩ ũcio nĩguo hinya ũngĩ wa kũracia ona ena ciana ithano aracĩrio nĩ mũthuri ũngĩ ciana na mũtumia nĩ ciakũra we rĩu watigwo ũtarĩ kĩndũ tondũ ũrĩa waracia ũcio nĩwe mwene mũtumia ũcio na nĩwe watuĩka entitled gũkorwo nĩwe mwene mũtumia ũcio ũrarĩ waku na ciana icio ũcio nĩguo hinya ũrĩa ũngĩ wa gũkĩracia gwĩciria no tũragĩ tũkĩonaga maũndũ marĩa magĩkorwo magĩtũhĩngĩca thĩinĩ wa mĩciĩ na no nyende mũno tũmenyerere maũndũ macio ithuĩ kana inyuĩ mũracagia nĩ mwĩkaga wega tondũ wa mbere nĩ mũhegwo kĩrathimo nĩ aciari wa kerĩ ĩgĩtunywo mwana nĩ ĩkagĩrio mũngũ na inyuĩ mũtaracagia na we ũĩ ndũracĩtie ndũgũkorwo wĩna kĩrathimo gwaku nĩgetha ũheo kĩrathimo thiĩ ũtware indo na ĩkorwo ndũrĩ na indo ũkĩragwo kwaga mbũri nĩkuo kwaga mũka ndũgeterere nginya hĩndĩ ũkagĩa na mbũri 800 wĩ mũracia ĩmwe ũtatĩra na maithe maitũ nĩ moigĩte wĩ mũracia ĩmwe ũtatĩra ona nĩguo wega nĩ tondũ nĩ ũrĩthiaga kũrĩa maita maingĩ kũrĩa ũrakĩgũrana na ona nĩ mũkũmenyana makĩria na aciari a mũirĩtu a mũtumia ũrĩa ũragũrana na matirĩkiugaga nĩ mũkũmenyana kuo matirĩugaga nĩkoretwo akĩnengerire mũndũ ũgwĩtwo mwanake ũyũ wake ire mũirĩtu witũ na ndakĩrĩ agĩcoka gũkũ na tũtirĩ twakĩmũmenyanu o ũrĩa ũracoka mũno makĩria na ũguo mũramenyana matigakĩũgetwo akĩnengere mũirĩtu witũ ũhiti kwoguo mũracia ĩmwe ũtatĩra kĩrĩa wona twara nĩgetha ũhote gũkorwo wĩna kĩrathimo thĩinĩ wa mũciĩ waku rĩu nginyagia hĩndĩ ĩrĩa nyoni agatũhe kahinda kangĩ tũkwamba gũkinya tabarĩra ya ũmũthĩ hau na ngĩhoka tabarĩra ĩyo ĩngĩ tũgagĩkorwo nĩ nyandĩka harĩa ng'enda-inĩ tabarĩra ĩrĩa tũgũgĩkorwo twĩnayo na ngũkĩhoka nĩ tũgũgĩthiĩ na mbere na gũkĩrangĩra na tũmenye maũndũ marĩa tũkĩagĩrĩirwo nĩ gũkorwo tũgĩka thĩinĩ wa mĩciĩ itũ thĩinĩ wa bamĩrĩ citũ na thĩinĩ wa ihiko citũ na mũtumia waku angĩũra etha gĩtũmi etha kĩrĩa gĩatũma ore tiga kũgĩra ũngĩ gũtirĩ ini inoru kwoguo hĩndĩ ĩrĩa wathiĩ wagĩra ũngĩ na ndũnamba kũmenya kĩrĩa gĩatũma ũrĩa wa mbere ore ona ũyũ wa kerĩ no akora kwĩragwo tũrĩ mũtumia mũkarange tũkwamba gũkinyia ndereti itũ hau ya ũmũthĩ na nginyagia hĩndĩ ĩrĩa nyene yagĩtũhe kahinda kangĩ twĩrĩgane nĩ oro rĩngĩ njĩtagwo Mwangi wa Mũirũrĩ mũciara wa mbere ya Mwenda ha marika merĩ niĩ ndĩ wa Mwangi na ngĩikaragĩra gatũra kanini gegũkũ
Boston getagwo Drake na kanenton tiga naira na hideri wari mago ine rete baire ni omuthenya ne jugaga ni thayo na kyo kirinyaga githeru kirogwa taira kirogwata